Icera ritũ thoko-inĩ ya Toi Kĩbĩra thikũ ya kerĩ thutha wa thoko ĩno kũbĩa, turakora onjoria marĩ mĩbango-inĩ ya waki marĩ na itanya rĩa gũcokereria mawĩra mao. Mbeca ithuĩ tũraigĩra mũhuko-inĩ witũ tukaruta nĩgetha tureherwo mĩtĩ ya gwaka ibanda. DCI imekuja kwa soko, imefanya uchunguzi yake na imetoka imeenda, wametuambia tuendelee na ujenzi kama una uwezo, lakini kwa sasa si ati uwezo tuko nayo, ni ile tu tunang'ang'ana pande yote mbili. Onjoria ya mugite ti undu mubuthu amu marakana mbeca cia ngombo makiboyo kiririria wa amakomberi mateka mabanyukie. Ni hakwa ndiambiririe gwaka tondu ndire na hinya wa gwaka thaici. Riu njetereire uteithio cio korwo ni tukuheo niguo njetereire njake naguo. Kwakwa ni haha nungamite na ndie ndiranjiria kwakwa no mitino tu peke yake ndagura na alafu mbeca cia thirira hau riu kuguo kuma hau ndiũĩ riu mbere ngwika atia. Ona gutwika no mathiete na mbere na kũiyũrwo nĩ kĩeba ngoro-inĩ ciao, mugite matigũkua ngoro nĩ amu no mekuthi na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawĩra mao marĩa magwĩte ibinda-inĩ rĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ makeũkĩrĩria. Na hata hiyo pesa, hata hiyo uzaji yenye mnatuambia bado hatuioni kwa sababu hatuna hiyo pesa ya kuleta hiyo stock. Hatujui, unajua sisi tuko tu kama hii mawe. Tuko tu juu sasa tunashindwa tutaanzia wapi? Stoki zetu zote zilichomekea hapa. Sisi tunafanya kazi na loans. Sasa tunashindwa tutarudi kwa maloni tena huko nyuma watuambie watupatie na tuoni na tujalipa. Mwezi mmoja hivi tutakuwa tumeanza kuwa at least kuna ile activity itakuwa inaendelea kwa soko, kama kutakuwa nguo tunaleta kidogo kidogo ndio tu maintain our customers. Onjoria ya riu marenda thirikari ona ĩgĩtabanagio thuthuria mabeo ugitĩri nĩguo hathara ta ĩno ĩtikanabanĩke rĩngĩ na gũitĩrĩra kĩo kĩao thĩ. Nĩ thutha wa hathara ya mwaki thoko-inĩ ya Toi, onjoria thoko-inĩ ĩno makiuga nĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo arageria gwĩcokanĩrĩria na arĩ mone kana mũndũ nĩ egũkorwo abotete kwĩrũgamia na magũrũ make thutha wa ibinda rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Toi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.